Icera-inĩ rĩa ũthiki-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Minista wa Maĩ Eric Muga, munini wa gavana wa Cira wa Githande na mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ nĩ rĩa kũmũrĩka ũrĩa mũcere ũkoretwo ũkĩrĩmwo mwena ũyũ na nĩguo gũthikĩrĩria arĩmi na kũmenya mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera. Na kũringana na minista ũyũ ĩka 31,000 thikimi-inĩ ĩno nĩcio irarĩmwo mũcere, gũkũ magĩthiĩ na mbere na kuongerera ĩka 4,000 mwena wa Mũtithi na irĩ kũrĩmwo mũcere na gũthinga mahoro marĩa makoretwo kuo, makĩria ma ũgũri wa mũcere metric ton 700,000 kuma na nja wa bũrũri. Ya karibu metric tons 700,000 twina deficit wetu kwana ewu yo gap to wacia ndamwira twakite areuru thiba ni utumite antu bakarima season ithatwa mbere bari ma season imwe pakanjiria kurwira ruji tu akadamu ethiba thai bere ma season ithatu. Muga ugite ati gicigo giki kia Mwea nikikoretwo gikirima mucere muingi guku bururi-ini, migunda-ini ya arimi makiamukira ciringi bilioni 13 oro mwaka, na thutha wa guthio makamukira ciringi bilioni 25 akiranira werutiri wa thirikari hari kugacirithia urimi uyu. Economy Mwea no ntubo damu iu karibu bilioni 25 na mbiriko ya mukone ywa murimi Mwea umucere ikaribu bilioni 13. Munini wa gavana wa Cira wa Githande agĩtũgĩria makinya marĩa thirikari ya kaunti oro hamwe na thirikari ya bũrũri ĩtacoketie harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa mũcere na akeranĩra gũthiĩ na mbere na gũthondekwo kwa mĩtaro ya gũtwara maĩ kũrĩ arĩmi na nĩguo makinyĩrwo nĩ maĩ. Eka iria cianda irrigation ni eka 31,000 na twenda kuongera eka ingĩ 4,000 nĩguo ituĩke eka 35,000. Maũndũ ma mũcere mateithĩtie kaunti ĩno mũno tondũ mũcere ũtarĩ record value addition nĩ ũrarehe kĩndũ 12.7 billion. Mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ akiuga atĩ gũthondekwo kwa mĩtaro ya maĩ nĩguo gũteithĩrĩria kũnina mbara iria ikoragwo kuo cia maĩ ma kũrĩma mũcere. Rĩu maĩ kana ro cingĩkorwo ci lined ona no tũbote gũkũria mũcere tutena thĩna wa maĩ tondũ covid ĩkinyaga ũkona atĩ kuna arĩmi matena maĩ, ũkona andũ nĩ mararũĩra maĩ, mũndũ nĩ arenda gwake kũgĩa maĩ nĩ matiraigana, ng'ombe na kũrĩa kĩanda nĩ cirenda kũnyua maĩ, kaũndũ ta kau. Rĩu tũngĩkorwo na kana ci silted na cingĩ ci lined maĩ nĩ megũkorwo me efficient. Oho maingĩ nĩ atũgĩrĩtie makinya marĩa thirikari nene ĩtacũkĩtie harĩ gũthondeka barabara cia mũcere na arĩmi makahota kuumĩria magetha mao. Rĩu no nginya tũthondeke barabara citũ ici cia gũkũ mahĩka-inĩ nĩgetha mũkũria wa mũcere rĩ agakoragwo cost of production nĩ ũkire thĩ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.